Bado nimebaki wiki 3. We shall deal with those individuals swiftly and effectively. Giki nikio kiari kiambiriria kia mathina maria macokire kugumira murugamiriri munene wa thukuru wa Kenyatta University Prof Paul Wainaina ni undu wa ndugamano ya mugunda wa thukuru uyu gatagati ga thibitari wa KU na thirikari. Kiria kiarumirire ni Prof Paul Wainaina gutigithio wira ta vice-chancellor wa Kenyatta University na kanjiria yariho kufunjwo na ingi njeru kugathikwo tariki 12 mweri-ini wa mugwanja mwaka uyu na Profesa Waceke wa Njohi akiamurwo ta murugamiriri munene. This is the last time we talking to you as a BC. Gitumi kinene gia gutigithio wira gwake ni kurega mugunda wa university no gucerehurwo na kuheo thibitari wa KU gwaka ceceni ya guthuthuria na kugitira mirimu ya ruhonge rwa ugima wa mweri rwa thi ni WHO na oho gicunji kimwe kiheo mathiko ta kamae. Na thutha wa guikaranja kwa ihinda ria hakuhi mieri ina, riu Profesa Paul Wainaina niacokete wira ari vice-chancellor wa university no, arutwo, arutani na arutia wira makimwamukira na nduhiu. Akiaria aiyuirwo ni gikeno, Profesa Paul Wainaina augite ndonaga ta agacoka thukuru-ini uyu no riu acokete thutha wa ndeto ino kuingirirwo ni thirikari kuria eranire kurutithania wira na thirikari niguo gutheria thina uria uriho. Kunyona haha ndi muoyo ni gikeno kinene muno. Tuguikara thi turore kana hena gitumi na nie ni njui hena gitumi gia kuga mugunda tutingineana oro uguo tondu nitubangite uria tugwika nigetha tukurie KU. Gucoka kwa Profesa Paul Wainaina ni kuronekana ni gukugarurania mamu ma maundu maria makinyanirio ni President wa tene Uhuru Kenyatta. Profesa Paul Wainaina augite taito ya mugunda ucio wa Kenyatta University no we ori nayo na ni egutigirirwo na thibitari wa Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital ne wacoka kurio niguo na arutwo a urigitani mauhote kuhuthira hari mathomo mao. Thibitari iyo ni ya Kenyatta University na turenda icoke ikorwo ya Kenyatta University. Ithuĩ tuta medical courses student nĩgwĩcarĩria tũrecariria attachment ciitũ of which twĩna thibitari harĩa ũguo na nĩ thibitari tũbatiĩ gũkorwo tũkĩmĩhũthĩra ĩna macini iria cia kisasa. Interview yake igire ati mugunda aragire kuneana to ni ũpuranĩirwo student. Koguo angĩkorwo nĩ mapuranĩte twĩna gĩkeno nĩ kũmenya onokorwo ndigakorwo kuo rĩ arĩa magoka KU nĩ kakona na priority yoguo. Oho nieranire mathiko ta 30,000 ni wama na ni makarutirwo taito cia mugunda wao arutwo thukuru-ini uyu makiuga mari na mwihoko na utongoria wa Profesa Wainaina. Andu aria tutarenda mathie na mbere na kuikara migunda iyo ni aria maire migunda ya KU na ni moikaine. Gucokereria kwa vice-chancellor wa hau kabere wa university uyu wa Kenyatta Paul Wainaina ni undu arutwo makenereire na njira nene. Wainaina akiuga ni egukorwo akirutithania wira na thirikari niguo gutigirira ndugamano iria yatumite we kurugamio wira ni yathira. Ngiribotera Kameme TV ni njitagwo Wangui wa Mwiruri.